Nĩ mweri ũmwe werekeire guthira kuma rĩrĩa arutwo grade 7 mahingũrire thukuru na gũkinyeria rĩu kũringana na Ministry ya Githomo arutwo matanyihiire ngiri magana meri matire marathiĩ thukuru. Gikundi kia ELIMU BORA kiugite gũkinyeria rĩu thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩmenyete kũrĩ arutwo aya marĩ, gikiuga mũbango wa arutwo kũingĩra junior secondary ũkoretwo na mĩhĩnga mĩingĩ. Rĩu kiuria cio ngiri 20 gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana rĩkĩa ino kora rĩu hena ciuria na nĩ kũratuĩka kũrĩ na riboti tũkinyeire atĩ kũrĩa aciari maroiga rĩu ngo mwana ararĩ kĩrathi kĩa 6 makamwandĩkithia kĩrathi kĩgeranio gĩake kĩa 8 kũrĩa marorera kũrĩ ngwĩcirio na amwe atũroire kũrĩa marĩ amwe mandĩkithĩtio magathiĩ meke kĩgeranio makarũgio kĩrathi to matina mwĩhoko wa gĩthomo gĩkĩ kĩerũ ũrĩa gĩgũthiĩ korwo thirikari nĩ yaharĩrĩirie wega rĩ tũtingĩkorwo na mathĩna maya mothe. Uguo nĩ kuga aya andũ atathire wega tondũ mĩaka 7 wakorwo nĩ ũndũ ũrakĩbanga wa mĩaka 7 gũtiagĩ gũkorwo na mathĩna manini. Gikundi gĩkĩ kiugĩte thukuru cia thirikari na makĩria cia icagi-ini nĩcio ihutĩtio makĩria nĩ wagi wa indo iria irabatarania mathomo-inĩ ma grade 7, unyihu wa arutani ũgĩcangĩra makĩria harĩ kũhotomia mathomo maya, kuona kũrĩ na thukuru itarĩ na arutani a gũthomithia junior secondary na arutani a mũthingi nĩo makoretwo makĩihũria ithenya rĩu, amwe ao magĩthomithia subject ciothe 14. There's completely nothing going on in most of the grade 7 classes. The government must forthwith stop using children as pawn by putting them through a chaotic, ill-thought out and rushed education system. There is still a huge gap in provision of the physical infrastructure in most public schools, including inadequate, insufficient or non-existent buildings and furniture, and this is compounded by their accessibility for learners and teachers with disability. Gikundi gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire na kũregana na itacũkia rĩa thirikari rĩa kuongerera bithi ya thukuru cia university, rĩrĩ nacio thukuru cia kothi cia moko ikoretwo itegũthukĩrwo kĩgĩna gĩa kũigana. What about the students' fees for the university education, which is being increased, which we totally disagree with? And on the TVET, how come the students' fees is silent? Na harĩ riboti ya kerĩ ya kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara wa gĩthomo, gikundi gĩkĩ kiugĩte nĩ megũkorwo makĩrora na kinyi riboti ĩno, makiuga mũtaratara wa mathomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ mbere ya mwaka wa 2030 na makĩria thirikari kwarĩra mĩtaratara ĩtegũthararia mathomo na njĩra yothe. The government needs to take more time to evaluate progress in the rollout of the junior secondary school and take urgent remedial steps without jeopardizing the lives of our learners. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.